Amokira ngeithi cia gicicinga kuma guku gwa ceceni hotani ya Kameme TV ni tuoka na mutamburuko wa mohoro ni maundu maria mothe twatinda tugiguthagathira muthenya wa umuthi na ni muhoko witu wi mwega na wi muhoro haria hothe ukiri tutanamba gukumenyithia maria tukiri na moreke twambe tumurike matemo ma maria tukuhaririirie. Mamwe ma maria tukuhaririirie mutamburuko-ini wa mohoro. Ngwĩciria maroranirie mbia cia thitima 270 na thaburi hau niho maroranitie. Atafutwe apatikane, aseme mbona alikuwa amemuua, ameacha watoto wake kwa kilia. Mũndũrũme ũmwe mwena wa Limuru kũraga mũtumia wake maraikaranagia thutha wa eri aya gũkararania igũrũ rĩgiĩ thirĩ wa thitima. Nina magoni kwĩrĩhĩra kandi ya NHIF na nĩndĩakenete mũno nĩ gũkorwo twarũgamĩrĩirwo nĩ thirikari. Arwaru arĩa marahũthĩraga ũtungata wa UHC kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ gũtigwo magĩtangĩka thutha wa mũbango ũyũ kũrũgamio nĩ gavana Mutahi Kahiga akiuga thirikari nene ndĩheanĩte mwerekero ũrĩa ũbatiĩ kũrũmĩrĩrwo. Arũgamĩrĩria thukuru cia andũ kĩũmbe iria ikoragwo icagi-inĩ cia Nairobi kuga mahota kũremererwo kũrũmĩrĩra mĩtaratara ya kũhĩtana na COVID-19 thukuru cia hingũrwo. Na cemania na kang'ũng'ũi wa Mũngai ũrĩa ũthundũrĩte macini ya rĩera rĩa oxygen ĩngĩhũthĩka nĩ andũ 6 hamwe. Gakunyita ũgeni thĩinĩ wa mutamburuko wa mohoro ni njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a na kĩmũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Wangui wa Mwangi. Na tũkĩambĩrĩria na riboti itũ ya mbere nĩ atĩ wamũrani wa amemba a kamĩtĩ ya kĩbũrũri ya gũkinyanĩria riboti ya BBI ũndũ ũmwe na kwaga mũbango mũrũmu wa kũhĩtũkia kana kũhũthĩka harĩ ũngania wa itharaĩri cia BBI nĩ mamwe ma maũndũ marĩa maracũngĩrĩirie gũtĩrĩrio kwa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa rĩgũtanyĩtwo kũrugũrio nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Na toria ceceni ya Kameme TV ĩhithũrĩtie kuma riboti cia gwĩtĩkio mwaho wa President Uhuru Kenyatta nĩguo ronanirie kwaga kũiganĩra na ũtongoria wa mũmbunge wa tene Dennis Waweru ũndũ ũmwe na mũrunawe Junet Mohamed ta aikarĩri gĩtĩ a kamĩtĩ ĩno makĩrĩkana makoretwo megemeire mwena ũmwe toria mwandĩki Mwaura wa Gunyara tũtarĩria. Ya mũmbunge wa tene wa Dagoretti South Dennis Waweru na mũrunawe wa Suna East Junet Mohamed ũtukũ wa ira makĩanĩrĩra gũtĩrĩrio kwa igongona rĩa kũrugũria ũngania wa thaĩri cia gũkindĩra riboti ya BBI ũratigire ciũria nyingĩ itarĩ na anja gũkũ Akenya na atongoria magĩtigwo makĩihũrĩria kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩracũngĩrĩirie ikinya rĩrĩ. No kũringana na riboti cia gwĩtĩkio iria itũkinyĩire nĩ atĩ wamũrani wa amemba a kamĩtĩ ya kĩbũrũri ĩgiĩ gũkinyanĩria kwa riboti ĩno ũndũ ũmwe na gũkorwo gũtarĩ na mũbango mũrũmu wa kũnganio gwa thaĩri ici nĩ mamwe ma maũndũ marĩa maracũngĩrĩirie gũkanjwo kwa igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩratanyĩtwo gũtongorio nĩ President Kenyatta. President Uhuru Kenyatta arenda andũ othe mathi thĩinĩ wa referendum ya kĩndũ kĩmwe gũtigakorwo kwĩ mũndũ ũrabinga riboti ĩyo, koguo aragĩrĩria gũcokanĩria andũ othe na ĩyo nĩ njĩra ĩmwe yake ya kũgeria kũrehe andũ othe tũkorwo tũkĩaria ũndũ ũmwe. The reggae is on. Some of us are exercising to transition from Jerusalem to reggae. And I'll be there. Nobody can stop reggae. That we must reach a point in a country where we seize moments and move forward. We are putting in place the systems so that the collection of signatures can begin properly. And you know, we don't want a situation where the signatures will be brought. Then this IEBC who is busy lecturing us on how we should reconstitute them, you know, says there were drawings of elephants and buffaloes like before. Ũtongoria wa Dennis Waweru na Junet Mohamed ũkĩrĩkana ũkoretwo ũkĩegemera mwena ũmwe wa Raila harĩ mendekithia maingĩ. Ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie President Kenyatta kwamũra amemba erũ thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno na arĩa megũkorwo arĩ hamwe na Oduor Ng'wen, Nancy Gitau, wakiri Tom Masharia, Professor Ben Sihanya, Faith Waigwa, Dr. Jen Nyakudi, Professor Lawrence Gube, Isaiah Kidiki na Stephen Mwafoshim. The postponement, in my view,
may have been occasioned by some procedural or logistical hiccup. Gũcererwo gũcabithio kwa mũtaratara wa watho wĩgiĩ gũtabanio gwa kura ya mawoni nĩ ũndũ ũngĩ ũkoretwo ũrĩ mũhĩnga mũnene harĩ ũkinyanĩria wa riboti ĩno, ũndũ ũrĩa naguo ũcũngĩrĩirie kamĩtĩ cia mbunge ciĩgiĩ watho na kĩhoto na ĩrĩa yorutithia wĩra wa gatiba gũthiĩ keheri mwena wa gĩcũa-inĩ kwambĩrĩria ũmũthĩ nĩguo kũhanyũkia ũkinyanĩria wa watho ũyũ. There are processes which will secure a proper referendum which still need to be tightened, including the enactment of the referendum law, which I've told you the 2 committees in Parliament are retreating in Mombasa beginning today to harmonize. Because you remember there was a bill originated by Constitution Implementation Oversight Committee, a referendum bill, and then Justice and Legal Affairs Committee also originated a bill. There are 2 committees, both of which have, some power. Ukinyanĩria rĩu President Kenyatta na Raila nĩ mathukĩire governor na county commissioner othe 47 kĩbarũa gĩa kwamũra andũ erĩ o county, na arĩa megũtongoria mĩhang'o ya kũhũrĩra ndebe riboti ĩno ya BBI nginyagia matũũra-inĩ marĩ mothe. Nayo kamĩtĩ ya ũkinyanĩria wa riboti ĩno ĩgayũkanĩtie bũrũri na icigo 14 iria ciũmbĩtwo nĩ gatagatĩ ga kaunti 1 nginya 4 nĩguo kũhũthia wĩra wa ũtheremia wa ngumo ya BBI. President wa Kenyatta ni mũndũ wa gũthikĩrĩria andũ othe, ni mũndũ wendete kũigua maoni ma kila mũndũ, nginya ma deputy president, nginya mao, na ĩyo nĩ njĩra ya gũcokanĩrĩria andũ tũthiĩ tũ support BBI tũrĩ ithuothe. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Mohoro Wagunya. Tũgĩthiĩ na mbere, arwaru aingĩ kuma kaunti-inĩ ya Nyeri matigĩtwo na mĩtangĩko thutha wa thibitarĩ mũnene wa kaunti ĩyo kũrũgamia motungata ma ũrigitani matarĩ marĩhi marĩa makoretwo magĩtwarithio na mbere rungu rwa mũbango wa UHC. Regina Wambugu nĩ mũrwaru na akoretwo akĩrigitwo mũrimũ wa cancer, akiuga rĩu ndoĩ kũrĩa ekũrora kumana na mũrigo mũritũ ũrĩa ũkomeire ciande ciake. Toria Wahua Ngugi aratũtarĩria riboti-inĩ ĩno. Nikimenyithia gĩkĩ gĩa tarĩki 11 mweri ũyũ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nyeri gĩtũma ndũmĩrĩri kũrĩ arwaru arĩa makoretwo makĩrigitwo atarĩ na marĩhi rungu rwa mũbango wa UHC gĩtũmĩte njathane na amwe a arwaru arĩa magunĩkaga na mũbango ũyũ. Icera rĩakwa rĩkanyumĩrĩria mũciĩ kwa Regina Nyamu ũrĩa nĩ ũmwe gatagatĩ-inĩ ka andũ aingĩ arĩa marehokete tabarĩra ya UHC nĩguo kũhota kwamũkĩra ũrigitani. Mwaka wothe nĩ thirikari ndawa ici, na rĩu from UHC ĩrathirire nĩ kũgũra tũrĩgũraga tondũ nginya gwa thirikari gũtirĩ, tondũ ndirutaga wĩra na gũtirĩ income nyonaga. Regina akoragwo na mũrimũ wa kansa ya nyondo na harĩ o mweri nĩ abataraga cindano, ndawa ona chemotherapy, no kuma amũkĩre ndũmĩrĩri ĩno nĩ aremetwo nĩ gũthiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani. Koguo nĩ nemagwo nĩ kwĩrĩhĩra kandi ya NHIF na nĩ ndĩakenete mũno nĩ gũkorwo nĩ tũrarũgamĩrĩrwo nĩ thirikari. Rĩrĩa Regina atuĩkire arĩ na mũrimũ wa kansa nĩ atuĩkire wa kuma kwao na kwa ihinda rĩrĩa akoragwo ahetwo wĩikaro kanitha-inĩ ũmwe itũũra-inĩ rĩa Mathari, no nginyagia thaa ici nginyagia mbeca cia ndawa thengia wa mbeca cia kũrĩa ndangĩhota kuona. Kaunti ya Nyeri, kaunti ya Gĩthumo, kaunti ya Machakos na kaunti ya Isiolo kwari kũhũthĩke ta kĩharo gĩa kũgeria kana mũbango ũyũ no ũrute wĩra, na mũbango-inĩ ũyũ thirikari yarĩ hũthĩre mũrigo ũrĩa arwaru mageragĩra wa marĩhi na kwaga motungata makinyanĩru ma ũrigiti, no ũmũthĩ mũbango ũyũ nĩ ũhotomete kũndũ kũingĩ. Tondũ ndikwĩharĩirie kũndũ ngũka gwĩtio mbia, ngugaga UHC no iraruta wĩra, koguo niĩ ngũkĩte ndĩhokete UHC ũrĩa ĩkoretwo ĩgĩtũteithia. Niĩ ndinahota gũthondekerwo mwana. Kaunti ĩno itũ ya Nyeri tũroka thibitarĩ tũkarũgamĩrĩrwo nĩ kandi. Twarũgamĩrĩrwo nĩ kandi rĩ, rĩu kũratuĩka atĩ nĩ kũrĩha tũrĩrĩhaga. Ndacokia meciria na thutha biũ rĩ, harĩa mbere ona aruti a wĩra marengagwo ciringi 75. Eci a thibitarĩ rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩ 500 atĩ o mweri. Gũtaũkwo nĩ kĩrĩa gĩtũmĩte mũbango ũyũ ũrũgame tũkaranĩria na gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga na agatũtarĩria atĩ wagi wa mbeca kuma kũrĩ thirikari nene ũndũ ũmwe na namba nene ya arwaru nĩ ũndũ ũmwe ũrĩa ũcũngĩrĩirie kwagũka kwa mũbango ũyũ.
Gavana agatariria kugerio kwa mubango uyu kaunti-ini ya Nyeri kwari gukinya muthia mweri wa gatatu mwaka uyu. Indi kuma hindi iyo matire mamukira ndumiriri o yothe kuma kuri ministry ya ugima wa mwiri. Kaunti ya Nyeri yacaguritwo mubango-ini uyu kuona nigukoragwo na mirimu miingi iria itagwatanagio. Kaunti ya Githumo yacaguritwo nigukorwo na namba nene ya andu aria makoragwo na mirimu iria igwatanagio iria ni hamwe na murimu wa mukingo na murimu wa malaria. Nayo kaunti ya Machakos ni kumana na kwandikithia namba nene ya mitino iria yumanaga na barabara. Riu andu maguthio na mbere na gukua. Tariu turi murimu wa COVID. Haya. Riu mundu aigua ati ni aguka thibitari ri na aroka kuri hari ithe mundu agwikuira thibitari. Gwikinya tariki 13 Dithemba ya mwaka muhituku riria gwatwikire mutaratara uyu ni ukurugama, kaunti ya Nyeri yamukirite muigana wa milioni 159 ari milioni 359 iria cieranirwo cia kuhura njeki tabarire eno. Ningihoya tu thirikari ogwo rehete UHC icicokie turugamire tondu ni manira tuteithagia hanene muno. Kiambiririni kia mweri uyu mutongoria wa bururi ni anireire mitaratara mihiu iria igutwika ya kugacirithia gwa tabarire ino, no undu wake hani ati ni urikitie kuhaguka kaunti-ini ngurani. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri, ni njitagwo Wahu wa Ngugi. Tugitigana na icio andu 17 ni makwite kumana na gutorio ni mororo ma murimu wa COVID-19 rungu rwa mathaa 24 guku andu 1459 makionekana gukorwo marwarite murimu uyu guku bururi-ini. Mwana uria munini fiu ena ukuru wa mieri 4. Maya mahanikite riri nake murugamiriri wa mihango ya ukinyaniria kaunti-ini ya Homa Bay Morris Aluoch uria wakwirire thibitari-ini wa Homa Bay thutha wa kuremererwo ni kuhuhia athikirwo muthenya wa umuthi mwena wa Asumbi kaunti-ini iyo. Murimu wa COVID-19 no ithiete na mbere na kuongerereka guku bururi-ini kuria arwaru a murimu uyu ikinyiirie andu 1459, mundu uria mukuru ena ukuru wa miaka 97 na mwana uria munini fiu wa mieri 4. Guku andu 17 magikua mathaa-ini ma 24 na gukinyaniria ithabu ria riothe makwite gukinyiria 1313. Ithimi cia aria mari na murimu uyu guku bururi-ini igikinyiria andu 78,145. Gukinyaniria riu andu 1,116 makomete mathibitari-ini matiganite guku bururi-ini, guku andu 59 mari thiini wa ICU na wangi 16 mari thiini wa wodi ya HDU. Kaunti iria ihutetio ni murimu uyu ni Nairobi ikiandikithia andu 472, kaunti-ini ya Kiambu ikiandikithia andu 311, kaunti-ini ya Mombasa andu 108, Laikipia andu 63, kaunti-ini ya Meru andu 43, na kuo kaunti-ini ya Naikuru ikandikithia arwaru 36 gatagati-ini kaingi nyingi. Mungu awabariki. Kaunti-ini ya Naikuru arigitani thibitari-ini wa Nakuru level 5 ni mamukirite indo cia kumagitira magitungatira arwaru a COVID-19, indo iria ciheanitwo ni bodi ya gibururi ya kigina gia kuhurana na murimu uyu unyitaniri-ini na bengi ya Equity, kuri indo ici ihuthirite muigana wa shiringi bilioni 1.1. We have further improved the quality greatly, and I was very impressed in the room there when you told us, you gave us a record of how you've been using the PPEs. And I also want to tell you, these PPEs, apart from the goggles and the gloves, 99% therefore of this consignment is manufactured in Kenya. Our county has remained one of the most affected in the country, but our response has also remained at top notch. Muingi wa bururi ni uritio kurumirira mawatho na mitaratara ya COVID-19 niguo kuhota kuhurana na murimu uyu na kunyihia gutherema kwaguo.
Nataka kuambia wananchi namna hii, wacheze tatu watatu. Nilishinda kiasi 1222. I want 60,000. Huyu ni babangu ambaye alishinda 60,000 from tatu watatu.